Kia a Kenya gitirahithika thutha wa mugemania wa githomo kia Korino Kare Priscilla na mwendo wake gwikira mbica ino magitangatha ati ni makoretwo marathimitwo na kana ga gatatu. Mbica-ini ino mundu gwitwo Muriu na mutumia yake Kare Priscilla maragionekana makihurwo mbica ino, Kare Priscilla akioneka ena urito wa mwana na magikorwo magicokeria Ngai ngatho. Akenya mwena wa comment section makorwo makiugo hena Karango Moraya akauga turi akenu pio twana tuingi ni twega pio. Hena DJ Peloza akauga riu gikeno gitu kingiukira ha na nio eri maganire. Hena Maginisha akauga riu after ma mothe riu turungame na turunguthu kana tuguthithie nipu metha-ini ndakorwo wa mbere gutahika mwana. Guku ni kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngikuheana gitio kinene uko ge subscribe thini wa YouTube channel ino itu.